turathie na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri Jabawira twina ndagitari Kinothia Njenga na ningi ndagitari Stephen Gige Njenga tutanariganirwo ri kundu kuingi na ciana citu ni irenda guthie muno ku ni to fast foods tutu tweku no atumenya mwicimete South Africa iri mwicimete kuria kungi na ni nyingi muno ngithie malls ciothe ngithie ki no gatwika atiriri ndagitari ati irio iria iregetwo na kou nicio turahe ciana citu na ati makambuni ma dawa ni makenyete muno tondu maramenya twaria irio icio Njenga the next maybe 10-15 years kwina dawa ugakorwo ukibatara tondu kwina mirimu a generation ikorwara riu keuria atiriri tondu inyu muri thiini wa ugima wa mwiri Njenga tondu horo universal health care kora license nyamu ta icio niki hari bururi urebanga Vision 2033 sijui Vision 2063 no kaugwa ati ituge inya emwe ni universal health care ndagitari ndu uri thiini wa thirikari nikio ndakuri so tinjuga ciothe atiredia kindu gitagirire tondu ni gukiri wisi cia kumenya na kuregulate kira mundu areka undu aturageria kuga ni ati ni wega kubundithia ciana citu inini culture itu as Kenyans ithuĩ tu an agricultural economy na kuga agricultural economy tuga no ku export tu tondu indo imwe wonaga guku tugiteki for granted ta ikorofea kana macadamia kana irengere ya rirakura haria mugunda riekirwo ndege haria kinya ruraya riumaga mbeca nyingi muno it's a very expensive item ni thiete ngona oko ni macani maitu ngithie kuria Netherlands kana uthie Sweden ndungi afford kunywa cai uguo tunyuaga so we should take our heritage seriously na ciari ma educate ciana inini itige gutuika over excited na gukofia maundu ma tuga makuma na ciana itarakigwa ndagitari the expense of the do na kirarora tureka mwana no angikorwo we ni wora muonereria ri they are going to copy you na niko gwira ndoiga mwana ukona nginya ndarongithio exclusive breastfeeding mieri 6 ewa mieri iri ni anjiririe kuheo indo icio ragweta ni anjiririe gwetherwo minced meat na ni mwana wa mieri iri ni anjiririe gutherwo indo icio riu iyo niyo turoiga ati we need to be taking charge of our own health to prevent tondu mwana uyu anjia kuheo minced meat na mieri iri ona ndanongithio wega ni wacio magia na obesity me ciana ni mekugia predisposed kugia na nyamu twitaga maturity onset diabetes of the young etagwo modi mwana ucio angia kurwa cukari wa miaka 5 ni mwagia na thina family yo mbeca cianyu ciothe irithiragira thibitari na nikona tukiuga that is the same challenge you see ona maburi macio mangi tuga ni developed but for us we have a heritage tondu mwana no muinukagia kwanyu gicagi agathia agakora gwa cucu kwina mburi irareithio hau kwina ng'ombe irareithio hau kwina mugunda kwina ngwaci kwina mirio we need to take them back to our roots mwana ni amenyaga icio nicio warerirwo nacio no ruthina witu ni ati tugaga kuria uri gutingigiria mundu akaria wega so we go to those places so excited kuonia mwana ni ndarerirwo na mianga uguo we ndungiria mianga ni ciana nini muno thiku cicio mwango hana ati ni ciana nini muno cio ndume hana ati uguo na mathi gicagi mangiona indo ta icio monaga maheaga mburi kana ng'ombe giukire tugithinja muthenya ungi hau arakora tugithinja aratengera nyina mami wametinja umbwa atakiwe mburi koguo wira turaruta ri wakwa gutwara ciana mucii ikamenya ri culture ri tutige ni gute our identity na nikio tukaga guthomithia andu aitu tondu yari njega muno ona mugunda ni wabangagwo ni social na guka uga produce iro iri kurio for the whole season mwena umwe ukahandwo mianga mwena ungi ukahandwo mirio mwena ungi ukahandwo ngwaci kuria ngurumo kwina mieu marigo makahandwo koguo mutumia ni abangaga mugunda wake such that season ciothe mwina irio he hindi mukugetha mboco kwi hindi murigetha mbembe kwi hindi muriona irigo ria kuria but from the same ti mugunda munene no mugunda ucio ni ukuhota ku sustain family nginya andu 10 urute indo duka-ini andu mathia kugura cumbe hihi kana thabuni kana hihi tomacani no riu thiku ici kindu giothe kirario mucii kiragurwo duka-ini
uguo ni gukora ati ona mucie gutire magwo na kuria kianda andu aitu mari mago ha barabara ona nduma ici urakigwa ira kuria siwage-ini nikuo haria siwage iragera niho nduma irahandwo riu kuu ni gukwamba ni areas no riu kuria gicagi ndungiuga nduma ya kurera rũĩ-inĩ siwage-ini na kuu nikuo turoiga twina migunda minene muno tutigite tungirima migunda iyo wega agiko mugunda ucio wa murerire muri andu 10 mugiuka kuneneha na mugituika andu anene na mugithie town it means mugicoka mugitiga ciari eri hau na mugunda uria andu atha cenjirie size urio hau no wathie kuo ndukwenda kuinuka na nduma wathie kuo ndukumwandikira mundu wa wira nigetha muthondeke ngari gukege giko niguo ndoiga riu mwana waku urauga merawe gege giko mwana wa muhe irigo ekuga ni methina ni ngari buti ni kugia na methina but you see irio icio njira mundu ungirora irigo ritiriagwo macoya mario na matihuragwo dawa mairigo na irigo ndugakora riritwo ni nyamu icio ciothe mugaga irigo rio rienyewe ringigetunga rituike irigo haria kiongoro-ini rina indo nyingi muno riroya thiini wa tiri very essential micronutrients indo ta potassium na ingi twitaga magnesium ungikorwo ni ukurera mwana waku utekumuhe indo icio ciana icio nicio urona ikenjia ku develop mwana munini njiragwo atia na arthritis na ni rickets tondu arathi uguo nginya akagia na thina wa kwaga vitamin D agatuika no aheirwo twina ingi muno maroka thibitari ati no aheirwo supplement cia vitamin D3 mwana ni agire calcium ni agire zinc mwana ucio ni brito onagwa thukuru agithaka koinika kogo so we need to change mwana ni atwarwo mucie cucu abundithie mwana kuria irio iria traditional foods no ti igwo town ati egicagira ge cucu etereire pizza katucokie cio ringire uyu arauga atirire Sara Njoroge nyana twirorera kiuria kia mbere hi Mike and the team reke nyumenja ya topic which is okay nakauga ino ni emergency akauga atirire njukirire ndathugumira kacukuru ndona stains cia thakame gwiharagiria thie thibitari no riu riria ona Kimuri amenya riu haha ndangiamba guthie ke consultancy onire stains cia thakame mathugumo-ini make kiuria kiega muno na nyambe ndimwire ona twakucokeria nja no nginya ugithie thibitari niguo acekwo na iyo itagwo hematuria ni thakame mathugumo-ini na gwi mithemba iri wahota gukorwo na gross hematuria iyo ni iri urona thakame-ini mathugumo-ini kana microscopic iria te twathie twaceka mathugumo ni tuingiraga under the microscope tukona wina red blood cells itumi ni nyingi especially hari muiretu no nginya twambe tumenye kana pregnancy status ena ndagake gukorwo niko something else is going on number 1 number 2 infection ta urinary tract infection no itume ogie thakame mathugumo-ini no ukorwo wina kindu gitagwo kidney stone no ukorwo na bladder stone no ukorwo rigi wina inflammation for some kind no coke nyingi ukorwo na indo ta tumor na indo ta icio ni itumi nyingi muno ngirwa causes cia blood in the urine onge gugu ndagika ino ni nyingi muno kiria twika na kiria ngimo advice 1 thie thibitari uthio ucekwo mathugumo wikwo a good physical examination ucekwo pregnancy ucoke okorwo matiko na kindu wikwo kindu gitagwo kidney ureter and bladder ultrasound to ensure hatire na any abnormalities hari urinary tract system acoke angikorwo matirona kindu no meke kindu twitaga urine cytology na no wikwo kindu gitagwo cystoscopy he kindu twitaga idiopathic hematuria ni kuga yes ni tweka indo ici ciothe ni twa history no yothe no tutire kindu turona so ono even being what haria tuga jeke tu hatire kindu iyo ni idiopathic kuga gutire kindu turona ona twaceka na that is good to at least no rule out indo iria njuru iria inge cause gore health thina later na hari iyo discussion ya ciana cia thikũ ici Mike I can add something hey do nyamu itagwo Otto Marburg effect 1924 miaka almost a century ago yo nendo ni mu German wa discovered cancer cells ni ciendete sukari they like sugar so ni twagirwo no ko tukimenyera na kyo merimu eno eroka mukona kari like kiundu murarigwo but it starts from the house tondu agikorwo mwana uyu mwamuhe sukari kuma atakinyitie mieri 6 mwana uyu akorwo ni gutritwo no atwarirwo fast food na mwana uyu genetically ni predisposed
kwao nĩ kũrĩ rĩngĩ colon cancer, nĩ kũrĩ leukemia, nĩ kũrĩ lymphoma, nĩ kũrĩ cancers ici family-inĩ yao, nĩ mwanjia kũmũhe cukari. What it does is cancer cells nĩ yaptĩkaga cukari ũyũ, na nĩyo the same effect ya 1924 nĩyo PET scan ĩrĩa tũcekaga where the cancer cells accumulated cells-inĩ ĩrĩa ĩhũthagĩra is the Otto Marburg effect. Mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya stop kũhe ciana irio ciĩna cukari mũingĩ. Cukari ti mwega, cancers nĩ ciendete normal cells ĩkĩrĩa you know, it's actually documented it take almost 7 times cell ya cancer inyuaga 7 times than cell ya normal cells. So mukimuhe thwiti, mukimuhe irio ici fast food tutekũgweta, mukimuhe akorwo ni no soda ndari maya angĩheo, ndari iria angĩheo, you have to be very careful. Watching diet ya mwana, you mwe mũciari no kono ũramũ predispose, diabetes cironekana harĩ ciana, cancers iranjia gũcoka kũrĩ ciana, we are making them. Mĩrimũ ĩno ndĩroka by chance. We are being arrogant, na especially ũngĩrora aciari aitũ marĩ ũgĩ, we gonna lose generation ya andũ marĩ ũgĩ, na I hope nĩ tũrĩ documentation ya no tuone mũndũ gũthondeka hii documentation njega ya aciari aitũ. Tondũ when it comes kũrĩ cũcũ, kũrĩ mami, nĩ magĩa ciana 10 na ndũngĩigua mũndũ ũcio na thĩna. Mũndũ ũcio akagĩa ciana 10 na ndangĩkwo C-section. These days, infertility has become an order of the day. Ndigwĩciria kwĩ ndagĩtarĩ wĩingĩraga na within 2 days ndona mũndũ wĩna kũremwo nĩ kuoha nda. 2, ciana gakoragwo, you know, okorwo diabetes kana hypertension pregnancy kaneneha, you know, these things are becoming na generation ina information yari nayo that will be wiped out, na tutikahota gukorwo tukimeiga angĩkorwo tutigweka good documentation. So kiani hari roi mukaro ni gucokio hari where we came from, diet ĩrĩa twarĩaga na maũndũ macio, otherwise we are threatened. We are destined to extinct. Jabayo ĩra no ageithio mũno nĩ engineer Charles Mithamo mitambo-inĩ mũno mwĩrĩga ndikana leave nĩ twĩrĩga handũ rĩrĩa twacerete kũrĩa Kĩamũmbi ndarĩ ku kugwe na cira itũ wa gũtwĩra gũtũhe icio. Ũngĩakauga atĩrĩrĩ tũgĩikĩria atĩ hena mũthuri wa mĩaka 70 ndona haha thĩinĩ wa hena thĩinĩ wa SMS, hena mũtumia wa mĩaka 70 na ndathiĩte kahinda kana kĩoro kĩnene kwa kahinda kwa mweri ũmwe, 1 month atathiĩte kĩoro kĩnene. Ĩtagwo constipation no yokae kũrĩ andũ acio akũrũ, tondũ ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ mũkũrũ wĩkaga, digestive system yao nĩ ĩcenjagia o ũrĩa marakũra, matihotaga gũ-produce enough digestive enzymes, magacoka nĩ marĩ thĩna ũmwe wa nyamũ iria ciabsorbaga irio ciĩtagwo villi, cianjagia kwandagwo kĩndũ gĩtagwo atrophy nĩ ũndũ wa gũkũra. Kwoguo lining yake ya nda ĩgakorwo ĩhana ĩthirĩte ta ũrĩa kũgũrũ kwa ngari gũthiraga, wonage gũtirĩ mbano. Kwoguo mbano cia kwabsorb irio ciake nĩ thiru, enzyme cia gũthĩa irio nĩ thiru. Nĩ ũndũ wa old age, peristaltic movement nĩ thiaga ĩgĩcirũaga kũrĩa, na irio iria maramũhe rĩu tondũ nĩ mũndũ wa mĩaka 70 ageno kwa kĩheo irio iria twĩtaga semi formed, nĩgetha ndagĩe nĩ kũrĩa irio nyũmũ mũno, nĩgetha mwĩrĩ wake ũhote gũthĩa ta iria iheagwo mwana. No angĩkorwo araheo cabaci o iria ararĩo nĩ andũ a family, araheo ngima ĩrĩa ararĩo nĩ family members, gũtirĩ handũ arĩthĩrwo karenge arĩe, gũtirĩ handũ arĩthondekerwo pudding, gũtirĩ handũ arĩheo tũmaĩ anyue, maendagia hapo kũgĩa na constipation na fecal impaction. Fecal impaction rĩu no ĩrequire atwarwo thibitarĩ nĩgetha athiĩ arorwo, he njĩra tũroraga nayo ĩtagwo colonoscopy, yone okorwo kae na thĩna ũcio wa fecal impaction, no ekwo kĩndũ kĩngĩ twĩkaga. Rĩu mũndũ ta ũcio tuwega kũmũhe ndawa cia twĩtaga laxative ũtambĩte kũmenya nĩkĩ, tondũ no akorwo hena tumor ĩrakũra hau, ĩkorwo nayo nĩwe blocked, especially colorectal cancers, na nĩ iranyita mũno andũ acio akũrũ, no ĩhinge njĩra ĩyo age gũthiĩ kĩoro. Kwoguo nda yake ĩngĩkorwo ĩnyimbu mũno, nĩ ekũhũrwo mbica iria twĩtaga CT scan, computerized tomographic scan, magnetic resonance imaging, brain lateral x-ray and rectal decubitous x-ray radiography, nĩgetha tũrore indo twĩtaga air fluid levels, tuone kana ena intestinal obstruction, nĩgetha management ĩkũdepend na diagnosis. No ekwo kĩndũ gĩtagwo enema
kugeria kweheria kioro kiu kiregeire nda koguo ucio ni mundu agie ni kurehwo thibitari nigetha tumenye what caused the constipation plus mweri mugima muigite mundu honestly uhoro ucio ni ndwaritie haha muno na ngoiga health seeking behavior ya andu aitu taruo na hindi no turegere na free surgical camp andu aingi aria mokaga kuria urona marwarire 10 years ago marwarire angi 5 years ago murimu utaratura ri taruo na cucu ucio acirona cidaraturwo matingĩmũrehe thibitari nginya rĩrĩa akanjia gũtahĩka tondu yambagia lower intestinal tract obstruction ikambata ĩgoka nginya high ika reverse process rĩu rĩrĩa kwambia gũtahĩka nĩguo kũrehwo thibitari nikĩo tũrera andũ aitũ health seeking behavior icenjie tiga gweterera kaũimbo kau ĩnako kana kwaga gũthiĩ bata ũcio mũnene kana mũnini mweri mũgima na thibitari cihũrĩte kuo macini cihũrĩte kuo ugakoraga ko ni macini atwahirwo ni thirikari irathima andu 5 tondu andu angi 20 mekwagia ni guka matinoka metereire o muci ignorance ti defense na ni tugagwo guo na hindi atwaga wiathi ati twarwaga tweherie poverty ignorance and disease koguo icio ni ignorance 56 years okay orimo yes na ndwari ignorance yes no riu ignorance ni yonene muno ti ati uhoro tutihete andu Katuikirie jambawira hena mundu uroria ati atumia matikita maya matirenda kuongithia niguo nyondo itikagwo ati mundu akagia mwana omothe akongithia mweri umwe na horo cia gatika mwana ni anyue iria ria ng'ombe kaje ukorogero iria macoka maikaikara magekirwo implants riu macio ni mathina mariku atumia a hindi no merekeire kugia ndagitari eno muonegenete muno riu kumucokeria ati ciana iraheo iria ria mikebe ena mieri eri katuikirie tuko radia ciuria icio tugicokereria